Is it? Minista wa gĩthomo George Magoha oma na ibinda rĩa gũtarĩria kamĩtĩ ya mathomo ya bunge matanya ma kũgarũra na kwambatĩria gĩkĩro kĩa mathomo ma university gũkũ bũrũri-inĩ. So there's a very big problem, and you can be rest assured that in my university reforms, I shall deal with them without fear of favor. Magoha orĩtie anyiti itemi matiganĩte bunge-inĩ cia mathomo gwĩkĩrĩra barĩ gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wakinyanĩra, kuona kwa ihinda rĩnene aciari makoretwo makĩruta mbeca nyingĩ cia kũthomithia ciana kothi citarĩ na umithio mũtũrĩre-inĩ. Like now we have 54 universities in the whole country offering education. You are honorable members of parliament. Ask yourself, where is the capacity for? And that's what will underpin our universities. And that's one of the reforms we want to inculcate among the universities, because our universities cannot be high schools. Because that's where they are heading. Ũndũ ũyũ ũkĩte rĩrĩ mũingĩ wa Mũrang'o ũheanĩte mawoni mao makĩregana na rĩendekithia rĩa kũnyitithanio kwa university itiganĩte itanya-inĩ rĩa kwambatĩria gĩkĩro kĩa mathomo. Thirikari ĩthiĩ kahora, ĩconsider ũhoro wa university kũmanji, na ithuĩ tũrĩ aikari a Mũrang'a na niĩ ndĩ ũmwe wao na community iria ingĩ mena gĩtũmi gĩa kuga aca, tondũ he gĩtũmi kĩrĩa mendire kwao kũgĩa university. Koguo gĩkeno gitũ nĩ all university ũrĩa ciambĩrĩirie ciremain oro ũguo. Mũbango ũyũ ũkĩthiaga na mbere kũthugundwo, Magoha no anyitĩrĩire mũrũgamo wa gũtigĩrĩra kothi iria itarĩ na umithio kũrĩ arutwo na iria itabĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa mathomo nĩ ciathira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.